na Santa onakiga wiku muno makiria. John Mediator, good morning. Valentina Kamiri wa Joki ukaiga nawe wiku muno makiria. Kimiti Junior, Eriko Bigi, Esther Joroge we Muranga Kigumo tuko pamoja. Joan Kagore onayo kaiga wikuo na mundu gwitwo Degwa Eunice na Masemure Ithige thua koine wa Kamasharia. Liz Wabui, good morning. Nonsizi, good morning. Na mundu gwiko Monica wa Mutito na ni gatho kuria wa Kameme TV Kenya na kundikimurike andu aria makikarite thiini wa mutabo na megwetwo atia Monica Mase onawe kuo. Delgado Buteshu kiga good morning kumanya Darwa tuned in warahorirwo all the Buti family na mundu gwetwo Kenneth Kings kahunda onaega gikuona munyeri wawa ega gikuona origi ni gatho cia mwanya muno makiria. Shilo Eldoret onawe kuo Munairogo Jason na Magi Kiguru onawe kuri kuria mwena wa kawaida na mundu gwetwo Faris wa Furniture. Charles Redi wa Shamata Shiro Uhuru Market. God have mercy on our young generation. No tiri ndoge tondu twina ndeto cia kiha muno makiri gutigituika no turaluza ado kana airetu na miaka 19 heo niguo tugudakiwe Ngai tugitire na muno makiria atuhe ugi na gutaukwo na kumenya ati mahinda maria turaikara they are dangerous times. Tukiaria hana kimorajira we no cizi ohira reason ta hindi ya miaka 10 uguo mithiru na thaici maundu ni macenjetie muno makiria na mitino na kana mogwati ni maingi mangikorwo makinyita mundu koguo ni wega Ngai atuhe ugi wa guikara mahinda-ini maya tondu mahinda-ini maya ni mahinda macenjetie na njira nene muno makiria. Mundu gwetwo Jenkins wa kwa Beni Ngai kono kiga good morning na Erastus mwene Rimuru onayo okaiga wikuo na wakilisha nikiwa kama kwa Thwariga ucio ni mundu ugwitwo Simon wa Dagika na mundu ugwitwo Jenny Maina we kuria mwena wa Gakui Gatundu North na munyiri wa waya homa nyua mai maria anyuite my friend Kegwire ona ndiwe kana hena toxin irugamite thiini wa mwiri no kahora no process no mwiri ukigeria tukiuga gukorwo gigifight maundu koguo ndaici de better na ni gatho muno makiria ni gukorwo gikihe suggestion iyo niyo tuguo kihumo gikwira ndoka nigetha akorwo agikihuhio hanini twikire gatithio kana ikire gatithio nigetha tukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi ikereka ni ria Kayu Ka Ruriri na haha niho twaraga kana twaragiriria maundu megio teti maundu megio tongoria maundu maria turigwa hihi mangi kuria kwagiriire nigetha tukorwo tugikimenya maundu magikaire atia no ikugo ritukuhutetie na maina kiumo mundu horo wigi andu akura Muranga ukirurungana tondu makirwo ru ma avocado tax mareti nagirio hari gitingino na matana kihaica ndege na tugakiyuria ego ikorwo gugikara atia kugo tugukorwo tugikimurika mamwe ma maundu macio maria turakiona magithii na mbere gukorwo magikunjona Ngai kunyita ugeni muno makiria tondu gwiraga tabarire no onawe no take part kana onawe mundu kiumbe no ukorwo ukinyita itemi ria gukorwo ugikituhe mawoni maku ria gukorwo kinyitarira na ithwe ria gukorwo kiaraniria na ithwe twina ataramu na atongoria muhigirire maundu-ini maya na mana koroho twina Professor Kagwanja thiini wa studio na twina mundu gwetwo Alex Mwathini athathauria maundu ma kiutetini ya thomu ni andu mena ngoga ciao na ni wega tukorwo tugikihurithania meciria nao tugakiaraniria na ngwiraga kwaraniria ni kwendana no ti gugitua cira koguo we urio weka ni gukorwo gikinyitanira na ithwe nigetha tukorwo tugitirithania nawe ikinya ogwa ikinya haria hothe ukire na rikara no warani ni ithwe mitambo-ini itu yothe aikowe kuria mwena wa Facebook ni haria Kameme TV Kenya agikorwo kiri mwena wa X ona kuoni @Kameme TV Kenya na we onayo kinyita na njira ya SMS ni kugerera mwena wa 21182 nigetha tukorwo tugikinyitanira nawe haria hothe ukire na ndigithiete haraya tondu akiri wa mwambiririo rikana tukuharirie
tabarĩra njega mũno makĩria na ndereti twĩna cio nyingĩ mũno makĩria nĩgetha tugakorwo tugĩkiongerera ũmenyo nĩgetha tugakorwo tũgĩcenjania meciria koguo ciaharĩra thaa igĩrĩ no ndĩcokereria nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe harĩa hothe ũkĩrĩ koguo ndũkae kũnyegenyera mũtambo no kwa ihinda rĩrĩ tũguo ndagĩkwĩra nĩ gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa maroneka thĩinĩ wa thirikari nene nona senate thikũ nĩ maragĩsuggest atĩ bunge governors makorwo magĩthiĩ nĩgetha makorwo makĩũrio ciũria nĩ tũgũkĩaranĩria twĩyũrie icio nĩcio irakiuma kũ nĩ tũkũrora maũndũ megiĩ county thirikari citũ cia county tondũ nĩkĩo devolution yagĩũkire nĩgetha gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria maũndũ matiganĩte nĩ tũgũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ambunge nĩ tũkũhutĩtie hanini na mũndũ ũgĩtwo Maina Kĩhumo ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhĩtũkia mawatho na tũgakĩria hihi mawatho maya nĩ marateithia na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ marateithĩrĩria Wanjikũ na njĩra ĩhana atĩa nĩ tũgũkĩhutia maũndũ mau mothe na maũndũ megiĩ governors koguo maũndũ mau mothe no nginya tũkorwo tũgĩkĩmarĩrĩria Ngai kũnyita ũgeni mũno makĩria kũrĩ na njĩra ya gĩtĩo ndũkae gũkĩnyegenyũra mũtambo tũtirithanie nawe ikinya ũgwo ikinya tũgĩkwĩra njĩtagwo Nonsizi mwana wa Ng'ethe ngĩnengeria mũruna wakwa Maina Kĩhumo Mwaro athiĩ na mbere na gũtũtirithia ikereka nĩ rĩa Kayu Ka Ruriri. Oya gatho cia mwanya thangi mũno makĩria kũnyita ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ rwa kĩrathimo rwa Jumatatũ ya tarĩki cigana tarĩki 4 na matukũ ngwĩraga nĩ thĩgo maninagwo nĩ gũkĩa mathiĩte by the way haya no nĩ atĩrĩrĩ we ndũgagĩpaniki ningĩ nĩ tondũ tũthiĩ thikũ ici maugaga nĩ gũthiĩ na Rieng ya Nonsizi gũthiĩ na Rieng ndikĩrĩ na ũru njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera mbarĩ ya mũtaĩ nere mathani ndo mwangi manake Maina nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Itanga Murang'a kũrĩa professor akiumĩte na nĩgetha tũke tũgĩgĩcire na tũkĩmenye bũrũri ũyũ tũkũtwarithia na njĩra ĩhana atĩa tũkĩrĩ na professor rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũrĩ na mũthuriti Alex Mwathi nake nĩ mũthathaũri maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria tũkĩũrania merĩ matatũ ũrĩa ũteti ũkĩhana ndaigua andũ marera DP nĩ atĩ athiomo cia DP irera ucio nĩ Ruto irera nĩ tũrakuona ucio mũthenya warehe nĩ tũracũthĩrĩria hakuhĩ mũno tũgũkĩaria icira ingĩ twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa accident Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo na tugaga kwaranĩria nĩ kwenda na no ti gũgĩtua cira twatemana mĩario ningĩ ti rũhiũ twanora na rĩu ningĩ kĩrĩ ngoro gĩtigĩrĩ kĩahotana reke tũgĩcire nĩ amu nĩguo gũkĩagĩrĩire mĩciĩ ndĩgakĩũre nĩ ambe mũnyiti ũgeni mũno mũthuriti Alex Mwathi na professor na mbere nĩ nyambe ngũnengererie mwaro na nĩgetha ũkĩgĩe na kanya ga kwaria na mwĩroreri mũthenya mwega mwathani atũkĩria wa mbere ngũmũcokeria ngatho tondũ agũtũkĩria I hope athikĩrĩria na eroreri aitũ othe mokĩra rũcinĩ nĩguo meka kwamba gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ kĩheo gũkorwo mũndũ muoyo irrespective of your age nĩ kĩheo kĩnene na nĩ thengiũ mũno mwathani witũ wa kerĩ nĩ gũkĩgeithia andũ eroreri othe o harĩa marũma me gũkũ Kenya me diaspora na ndĩkĩmahoere mũthenya mwega na ithaa rĩrĩ rĩmwe tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha tũteithanie meciria-inĩ gũtuĩka nĩgetha mũndũ acenji no mwaka athikĩrie maũndũ merũ nĩgetha etĩkĩre maũndũ macio merũ nĩgetha anjie gwĩcirithia na ũhoro wa maũndũ macio merũ na gĩcokerio na inyuĩ ndĩkĩmũcokerie mũno andũ a Media Max nĩ gũkĩnjĩta haha nĩgetha njũke ngĩkĩarĩrie na andũ aitũ ire ndirakĩonire kĩũndũ gĩcanjama kĩrangenia mũno ndĩraigua mũndũ gũtwo Raila agĩta andũ rebels atĩ tondũ nĩ maga gũthiĩ raini ya ODM ndĩratheka kwĩ ndogotwo thĩ ndĩroria tondũ nĩ weta andũ traitary na traitor nĩ mũndũ ũreganaga na maũndũ makũringana na principle iria ciho oria we mũndũ ũgathiĩ gũcikana na Uhuru 2018 kĩgithĩ twatuĩkire traitor rĩu nĩ tũronire ũgĩthiĩ Uganda mũkaranĩria rĩu mĩario na yaku ĩgacenjia nginya Kalonzo akoiga rĩu ndangĩarĩria Ruto ndangĩmwarĩria ithuĩ nĩ tũkũmwarĩria on his behalf the traitor
no kiriko ndirathekaga to ni thaburi igita nyungu ati we wi muiru muno na no tukucihutia ni tondu ndeto icio nicio muthuri ucio ngandeto ciake ni cirituhaga na ni cipaga anga bururi uyu na njira nene kuringana na mwena uria eciria guikara no riu mwena wa kirima no nginya tuyuririe na ithui tutigagwa no mbere nene professor muga ati itanga cia Murang'a ni weekend ino ri ndirahogokeire kirima niga ndikwenda horo wakio kihingica ndathire kiria kingi ya kuria kwa mwathi mwito itogito turare na turahurukagia one of our relatives na no gũcokia ngatho nĩ wĩra ũcio ũrakĩrutirwo makĩria mũno athoni akwa mbarĩ ya Gakami na mbarĩ ya Kĩhara o handũ marũma tondũ marokĩte na wĩingĩ mũno makĩria na maũndũ macio mathira tũrathire tũrahurũka ya tũrĩa kũhana na ndĩraigua andũ ũrĩo tigai gũkua andũ na njĩra ĩyo tũramakua nao atĩrĩ tondũ atĩ mũndũ enda kĩbarũa kwa African Union na ibarũa icio tũratwethaga ona African Union yo actually twathondeka ũngĩthiĩ computer-inĩ yakwa rĩ ũgũkora zero draft ya zero draft ĩrĩa wandĩkaga nĩ ĩtanahĩtũkio nĩ arĩa magĩrĩirwo kũhĩtũkia tondũ we wĩ consultant na wĩra ũcio ndũngĩtuĩka atĩ nĩguo ũracape bũrũri kĩbarũa kĩratũire na kĩmwana gĩa kũrĩa Chad gĩtagwo Musa Faki mũndũ ũmwe magĩthomete nake kũrĩa Dar es Salaam kana kũrĩa kũngĩ magĩthomete nake ti wĩra wa gũtinda atĩ ũkĩgia andũ rĩu gũkũ atĩ hĩndĩ kwarĩ atĩ ngari yetagwo Hama andũ makĩgũrũka gũkũ atĩrĩire na Hama nĩ egũcinda gĩthurano tondũ ena Hama rĩu nĩ ngoma cia kĩbũrũri we yaigĩrĩire atĩ kaũndũ kanini wĩra ũcio ũratindwo ũgĩthiũrũkio haha he Ruto gĩtĩo tondũ siasa ciake nĩ nditũ ni siasa cia gũthiũrũkia andũ mĩtwe nginya ũgathiũrũka biũ atĩ rĩu Ruto athũkĩtio kĩongo nĩ kĩrĩa na gũikio raikio nja that's exile gĩkũyũ nakĩo gũtinda Ruto nĩoka Raila nĩoka rĩu nĩtũkwaga kĩ tũtirĩ kĩndũ tũrarĩ nakĩo kwa Ruto tondũ ũrarwo tũhoete yes UDA takĩrĩ yanyu what are you trying to say ndũigua mũruĩra kwene ndahonaga na mũtige gũtinda ha mũgĩka atĩ ndĩ mũgĩkũyũ ngarĩng'ani mũruĩra kwene ndahonaga ũranjĩra UDA nĩ yaku kũrĩa yandĩkĩirwo deputy party leader no rĩu ndũtigarĩra ciũria nyingĩ tondũ rĩu wemenya atĩrĩ wĩthingira wene no wĩrwo ume gũkiura anytime ona gũkiuraga wĩrwo rĩu harĩa ũrakomaga rĩ ni hona mundu ungi ungika atia riu twari uhoro wa gutinda tutige gutinda tukiuga ati Gachagua guku Raila first Raila akunjitwo agakunjika cudari kundu arathi twi hamwe gukuna ake ni panic tondu Ruto ni aramenya angimuru kura ni gikuyu ni akenda cia njaruo we muteti ni muteti niguo riu reka kiondu giake ni gikayura na Nyanza tondu arenda nyamu iria citagwo block votes na ndora maheanaga block votes nĩ mũgĩkũyũ na mũnjaruo block votes na mũkalenjin those are the block votes ati mwako toni wako nĩ twahĩtirie 2022 gũikĩria Ruto twahĩtirie ithuothe the collective problem which is good nĩ njega wako nĩ twekire wega ithuothe wona rĩu na 2027 tũgeka wega ithuothe kana tweka ũru ithuothe that's okay rĩu njaruo nacio no gũciĩkaga hamegoka igateng'era kuu kwa Hama wanyita kibarua gĩa African Union nĩgĩgoka rĩu nĩkuo marĩ mũthenya ũyũ ũngĩ mũgoko mũkaheo gati getagwo high representative akararĩho ha treasury ũkagatwĩra gĩtĩ kĩnene gĩtĩ kĩa UKIA tondũ katiba ya 2010 nĩ yaregire power sharing ĩrĩa yatũmaga Raila demand na hindi arendire ku demand yo kwa Uhuru ararehire nyamu itagwo BBI building bridges arahokawira ga kuruta ndari wira heirwo uriku riu kau ni gagutumagwo miru tondu twagiri nake miru tukinywa kiria na homa nene muno tugithie kuria kungi agathiururuka riu uthiururukio hau Uhuru akimuthiururukio uguo muico-ini ari nake agithiururukia Uhuru tondu gutire handu heranite ati BBI means nituga support Raila gikuyu na kio gikugikira
ito tugera kira du ndirenda kuga atiri na njira nguhi mĩario mĩingĩ tũtige harĩ nĩ hakinyaga handũ ha kwĩrorera na mbeũ ĩno njĩthĩ ĩraingĩra siasa tondũ niĩ ndĩmetaga charlatan nĩ mũndũ ũratua nĩoĩ na ndoĩ ĩna gĩthũngũ kĩega. Charlatan nĩ mũndũ ũroiga ena ũgĩ na ndarĩ. Kĩbaki atwĩraga harĩ hĩndĩ ya gũkira na hĩndĩ ya kwaria na hĩndĩ ya gwĩka. Ona maũndũ macio rĩu kahinda gaka nĩ ya gũkira mũthũre ngeigi igiri nĩgetha nawe ũmenye ũrĩa ũkwĩbanga mĩario mĩingĩ Gachagua nĩ agũrwo nĩ reka atĩ rĩu nĩ kwĩrehethĩra mũtahi wa ngunyi haha arandĩkire kaũndũ ndaigua gũtheka atĩ dear Kikuyus atĩ rĩu inyuĩ you are either a menu atĩ nĩ inyuĩ mũrarĩo kana inyuĩ mũrarĩa rĩu nĩ inyuĩ mũrarĩaga rĩu nĩ inyuĩ mũkũrĩo twambĩrĩirie kũrĩa rĩ kwa UDA gũtirĩ twagikirio nja ithuothe rore atigirwo ya charlatans mundu utagikuruta kiria teke twambĩrĩrie tũthiĩ na mbere na ndetoro ĩyo mũthuriti Alex Mwathi nĩ tondũ kũrĩa Embu rĩ atongoria maranyitanĩte nĩ marendire gũkĩarĩrĩria deputy president na nĩguo marakiugaga of course marakĩmũrĩkaga rĩngĩ mũndũ ũrĩa mũnene mũno kũrĩ Gachagua ithĩtĩte kĩndĩ Ruto nĩ tũrakũcũthĩrĩria nĩ tũrona ũrĩa ũratwarithia maũndũ na nĩ tondũ wa gũka kwa Raila Odinga thĩinĩ na gũkoneka ta kũrĩ na handshake ka soft karathiĩ na mbere karĩa karagĩtũma nginya Ruto aigue very comfortable me kũrĩa kwa Museveni nĩ mũndũ na rũthanju rwake makĩrĩithia na thaa icio na gũkorwo andũ a Ruto thaa ici masoftanĩte ground na magakorwo thĩ mararia cia Raila Odinga na gũkorwo makĩmũtwara UN onake akagĩa na kawĩra gĩkũyũ kĩrona ta kwĩna kogwati karagoka we nĩ twarĩtie maita maingĩ haha na tukaiguanĩra atĩ Gachagua ndarĩ atuĩka mameta kingpin wa mũrĩma ndarĩ atuĩka mũtongoria wa mũrĩma na mwenyewe agetĩkĩra akoiga kingpin wa mũrĩma nĩ William Ruto meaning kĩratũ kĩu nĩ kĩnene mũno kũrĩ niĩ gwĩkĩra ndane Ruto na tũkoiga maita maingĩ ndane mũgeni tũkoiga maita maingĩ atĩrĩrĩ mũgeni ndangĩũka gwĩka atĩa gũtũteithia ũtirĩ wa yũkũrima na njĩra hakuna ndikahenie gĩkũyũ maũndũ marĩa aragia rĩ thimo ndicio nyingĩ mũno tawe na professor nginya nĩ ũndũ wa gũkĩrerwo kabi-inĩ no nĩ njĩũĩ ũguo atĩ gũtirĩ wanyu ũgeka atĩa kwĩuma na njĩra mini gũtirĩ mũndũ mũgeni ũngiuma oke agũteithie agwakĩre gwaku hakuna no mũndũ wa mũcio ũgũteithia na rĩu agĩkorwo ũrĩa mũrarĩrĩria kingpin wanyu nĩ oigire we tiwe mũtongoria wanyu rĩ mũtongoria wanyu nĩ mũndũ wa kuma na nja rĩ nĩ kuonania nĩ ta kaũrimũ mũreka nĩ mĩnyonyo mũreka na either mũtira understand ũrĩa mũroiga kana mũtira na understanding ya maũndũ na ngũcia mũno nĩ kwaga understanding ya maũndũ kwĩrorera wa kerĩ mũndũ gwĩtwo Raila nĩ siasa nĩ kũbangwo arabangagwo na arabangwo na areka atĩa na aretĩkĩra niĩ ngiuga mbere-inĩ kwanĩrĩra kũu haraka ũguo rĩ mapema sio best yake na yarĩ tactical tondũ anagĩrĩra ũguo tondũ nĩ amenyaga akirakira Uhuru agwetwo nĩ arathiĩ nĩ athira na nĩ arona mũndũ ũyũ aramũtwaraga ũhoro wa demonstration ĩno demonstration citiathire nĩ ũndũ wa NADCO ĩno yaragio maandamano tiathire nĩ ũndũ wa NADCO Ruto nĩ ũrĩa mũndũ aikagĩria ngũkũ tũbebe ona ũkĩmenya nĩ gwĩka atĩa nĩ ũkũmĩthĩnja tondũ ũngĩririkana maandamano ma mũico matietĩkĩrio maingĩre Nairobi na munyaka bata wakorwo maingĩre Nairobi marugamie biashara ciothe Nairobi nigetha rĩu makiumĩra gũthiĩ na kĩbĩra na kũrĩa mena support gũgwa kamũruga getagwo Babu Owino rĩ magĩthiĩ na kũu rĩ rĩu makoro Nairobi nĩ meka atĩa nĩ ma paralyze Ruto amahingĩire ndametĩkĩririe tondũ niĩ ndanyitĩkire Kiambu Road ageretie gũthegera ya Kiambu nĩ kũrĩa endaga agerere Kiambu athiĩ arũgamirio harĩa Ridgeways nĩ tear gas we mwenyewe na makĩhũrwo mũno tear gas na magĩcoka kuona ona mĩri nĩ kĩanjia rĩ yarĩ gũikĩrio kabebe
nikio rona bunge matira me prioritize ule andu maroiga ati maingira noguo makwanjia kwaririria akuna maneno kama hiyo riu andu aitu tuikare tukimenya atiriri gutirwa njugo koima na njira Gachagua ti mutongoria wanyu tone we mwenye ni eheririe akiuga mutongoria wanyu ni Ruto ko muthie na ki na Ruto na mundu akuma na njara iguka guteithia no we ndagika kwaria maundu ma mucii apana ariuka akaria maundu make maria makumuteithia we mwenye na mwena uria kite atia mwena uria kiria mugato wake muhake bata uramba ko bata wega na maundu maingi ti maria maramuteithia inyui atwala riu miario no anakuga Raila ni aroka okeku no gutire gite kingi kiheo na riu uria no kwivanga siasa cia 2027 ugu professor aroiga akarora Gikuyu akarora mwena wa Jaruo akona mwena uri kungihea raithi ingihea irio raithi nigetha igakorwo gicindano kia 2027 kiagirire ithuĩ gwĩra andũ mũrĩmana mũno atongoria aitũ thĩinĩ wa siasa-inĩ ici rĩ andũ arĩa matatwendete nĩ marakena mũno tũkĩaragia maũndũ maya matarĩ na kũrĩa marĩ rĩ nĩ tũraga kũnyitana nĩgetha tũcarie mũndũ ũgĩtongoria tondũ mũthenya gũtirĩ mũtongoria wa Gĩkũyũ na everybody Kenya no makaga kena hĩndĩ ĩrĩa agĩkũma gĩũkanĩte ũguo katutangĩcokara kamũcamanio twĩte kamũcamanio harĩ thutha wa hema ona ĩkorwo nĩ Limuru 4 tũgwĩta twĩte Professor Kimureka ithuĩte Limuru 4 nĩ atũthiĩ harĩ mũtũrania atĩrĩrĩ hihi rĩ icũng'wa rĩ we mũtongoria witũ nĩ ũkinyĩte gĩkaro kĩu gĩa gũtuĩka mũtongoria ndĩ Nyoro tondũ mwahũrana ũguo rĩ nĩ ũkinyĩte gĩkaro kĩu gĩa gũtuĩka mũtongoria Gachagua nĩkĩ gĩatũmire wĩke atĩa ũtwendie bei raithi kũrĩa andũ maroiga agĩkũ marendio mũhuko-inĩ ta njũgũ karanga na nĩma ta njũgũ karanga ũrenda igana tũranie atĩrĩ twatuĩkie rĩ njũgũ karanga ya gwĩka atĩ ya kwendio tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ nĩ ithuĩ twĩna economy ĩrĩa nene thutha wa hĩndĩ no ngwĩciria nĩ tũikũrũkĩtio cumarĩ nĩ gũkĩte mũno ngwĩciria statistics nĩ ũgũtũhe ũrĩa ihana rwata tũikũrũkĩte kidogo na ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩkaga twĩkĩte atĩa twĩ kwĩyethera because everywhere in this republic ithuĩ twĩ kwĩyethera twĩtane kamũcamanio Limuru 4 nĩgetha twanjie kũrania atĩrĩrĩ ĩhi tũgĩkinyĩkia ikinya rĩrĩ rĩngĩ rĩ tũgũikara na mĩnyonyo ya Embu wiki ĩno Murang'a next week Nyeri the other week na gũtirĩ moimĩrĩra maroima ho kana nĩtũkorwo tũikare thĩ tuge atĩrĩrĩ Kagwanja rĩ professor we nĩwe mũtongoria witũ tũrore tũgwĩka Prof ona gucokia hemeri ya muthuriti Alex Mwathi nĩ tondũ Gĩkũyũ no akiugaga kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo na no wega constitution itũ ndĩratwĩtĩkĩria gũkorwo twĩna kũgana gwa thirikari na gũtirĩ kĩndũ kĩnene Raila angĩnengerwo gũkũ matagĩcoka mathondeke watho no nĩ atĩ ona 2017 gũtiarĩ gĩtĩ Raila angĩaheirwo kũringana na gatiba ya bũrũri no nĩ ahotire kwagagia na gũteithĩka na thirikari na njĩra nene thaici otogũiga ũhoro igie na ndiko maybe tiguo ratũmire mĩario kana demonstration irũgame no nĩ tuĩ nĩ kũrĩ na kamũcemanio karathirwo na ha Mombatha na ona tukiuga no tũbebe araikĩrio rĩ no kũrĩ gũkara shape maũndũ marĩa tũrona thaici magĩthiĩ na mbere na maga soften ground ya kũrĩa mwena wa Western na Nyanza igũrũ rĩgiĩ Raila Odinga na William Ruto na ohe we wanjĩrĩte haha ũhoro igie 42 against 1 nĩ tohota gũkĩira mũno ningĩ tugakohovanĩrio ro ũguo tukiuga gũtirĩ handũ mũthee arathiĩ rĩu rĩ Kenya mbĩrĩrie gũcokia kĩũria gĩaku na statement ĩmwe andũ arĩa mothaga gĩũthi gĩtagwo ndĩarũrũ rĩ kũrĩa mbũrũ tũkĩnyua cai rĩ nĩ moĩ wega atĩ gĩũthi gĩkĩ gĩticindanagwo nĩ ũndũ ũrĩa ũratindĩka ndama gĩcindanagwo nĩ propaganda ĩrĩa wekĩra atĩ ũmũthĩ kũrĩa kabuti kũrĩa ndung'u ũguo ona gĩtirĩ kĩrarĩrwo na mũndũ nĩ akũhũrire mbara ya heho atĩ ũkĩhutia ndama ya mbere ũkambĩrĩria gũthithina nĩ ũhũrĩtwo propaganda na ithuĩ nĩyo tũrahũrwo na andũ mamenye nĩ propaganda tũrahũrwo tondũ gũtirĩ ũndũ ũcenjetie na gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkĩte ti ithuĩ tũrahenio nĩ andũ angĩ marahenio rĩu ĩrĩa ndĩrathoma mũrata wakwa professor mwenzangu tuo mũtahi wa Ngunyi aratwĩra dear Kikuyus
you are either on the table or on the menu. Either nĩ gũcira mũracira metha-inĩ kana nĩ mũrarĩo. Half of Ruto's table is occupied by Kikuyus. Okay. Which is not true. It's a lie. Wathi kwa power nĩ gĩkuũ kĩigana gĩkuũ. Gĩtikĩingĩ. Tathi kwa agriculture hũnje nĩ gĩkuũ gĩkuũ. Harĩa hena nyama ina maguta hatirĩ mũgĩkũyũ. Hatirĩ. No thi ũrore. There is none. Ndĩroiga openly ati propaganda ati mũndũ ũramena you are doing an analysis of your country. Wathi ministry ya transport thi ũrore ũnjĩre no wĩkuo. Kũrĩa kwĩna mbeca harĩa gĩthũri harĩa komaga naho gũtirĩ handũ he mũgĩkũyũ. Aya angĩ nĩ atahia maĩ aunia ngũ na hehia marigũ. Cokio twĩre atĩrĩrĩ half of Ruto's table is occupied by Kikuyus. Ndutwĩre nĩ ahehia marigũ arũme moke marĩe. Ngunda gũtũme. Kunda gũtũme. Na ndũgakunde mũno. He is a generous man, Mutahi says. Yet you treat him badly. He nĩguo aroiga tũramũtreat badly. Now the Luo nation is showing him love. They will be on the table, you will be on the menu. Nĩwona ndĩ arũrũ harĩa arokĩra. Tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma opinion leader toyũ ambĩrie gwĩkĩra andũ heho mwĩrĩ nĩ kuga atĩa. Tondũ nĩ mũroigire gũtirĩ na development kũrĩa. Nĩ mũroigire thirikari ĩno ti ya hasũra ũrĩa twĩrĩtwo. Nĩ mũrambĩria kuga makorobia manyu matiragũrwo wega na marekĩrwo taxes. Nĩ mũcomplainire mũno na mũtiagĩrĩirwo complain. Tondũ mwarĩ ngware mũikirio mwere mwarĩa mũrĩo na mũhurũke akamũrĩa agenda kũmũrĩa. The point is this. Gũtirĩ ũndũ ũcenjetie Mount Kenya ũngĩnjũria. Tondũ ona ruta demonstration icio ciake-rĩ angĩkorwo uma nĩ ũkwario rĩ tiga nĩ ithuĩ ndangĩhotaga demonstration irĩkũ tondũ na kanyamũ ka demonstration karumaga mwena ũrĩkũ ũyũ witũ. Na tondũ kũramenyeka karumaga mwena ũyũ rĩ Ruto mũndũ gwĩtwo Raila aratwarwo exile. Kuma tene in the royal family nyũmba ya ũthamaki particularly ici cia west athũngũ-inĩ. Mwana ũmwe wa ũthamaki nĩ angĩamaramarire tondũ ndangĩthiĩ gũikio njera ta imaramaririe ingĩ aikagio exile. Na gũikio exile nĩ gũkwa point wa ambassador. Gĩtĩ kĩa ambassador wake na gĩtiambĩrĩirie wega ũguo atĩ na prestige ici kĩheagwo nakĩo. Tiga kũrĩa kũrĩ na thũ cianyu ũngĩtũma mũndũ ũkũhota gũchunguza either ũrathiĩ intelligence kana wathiĩ exile. Ũgethe ũhoro ũkahũngia andũ ũhoro kana wathiĩ kĩ exile. Ruto mũndũ gwĩtwo Raila Addis Ababa akone agakinya agathiĩ exile. Na tondũ nĩnjũĩ wega na ndagakinya ndakiugĩte haha ndagakinya rĩ na nĩ ũndũ wa itũmi tũramenya rĩ arega gũkinya rĩ andũ nĩ makoiga nĩ arasupportete nĩ arasupportetwo nĩ president. Na tondũ rĩu ona angĩaga gĩtĩ kĩu rĩ watara mĩaka yake rĩ ũkona mĩaka yake ndĩmwĩtĩkĩrĩtie nginya kuoya gĩtĩ kĩrĩkũ. Na tu ona angĩheo gĩtĩ kĩu ndangĩrĩkia tondũ wagĩrĩirwo gũthiĩ mĩaka 8 rĩ rĩu harĩ handũ tũkinyaga ithuĩ athuri ũgakorwo ũkambĩrĩria gwĩkĩrwo diaper. Nĩ ũguo harĩ handũ tũkinyaga ũkambĩrĩria harĩa wambĩrĩirie na maitũ guo rĩu nawe yu ndũngĩkorwo ũkĩohwo diaper. No nginya ũcoke mũciĩ nĩgetha ũikare na tũcũcũ na tũguka. Rĩu nĩ kuga atĩ na njĩra nguhĩ mũgĩkũyũ ndagĩrĩirwo kũ-panic. Mũgĩkũyũ ndagĩrĩirwo kũmeria propaganda ta capsules atĩ wekĩrwo kanua no kũmeria ta glucose. Propaganda no kũmeria. Twambe tuge gũtirĩ handũ ũndũ ũcenjetie gĩkũyũ-inĩ tondũ tũtirĩ na kingpin tũtirarĩ nake na arĩa tũrarĩ nao rĩ rĩu twĩ handũ harĩa hetagwo nĩ akathore kirimbo. Ndũrathiĩ matu-inĩ na ndũrĩ thĩ hau gatarimbo ndũraheana na ndũranyua tũmaĩ tũrĩa twa muoya kũu igũrũ. Rĩu hau nĩho gĩkũyũ tũrĩ. Na njĩra nguhĩ tũnyitane twĩbange na tũbange ciaca citũ tweterere andũ 2027. Gũtirĩ kũndũ magatũtwara. Acha gũtirĩ kũndũ magatũtwara tũngĩgaenyũka. Twambĩrĩrie arĩa marĩ na kũrĩa na arĩa marĩ na kũrĩa. No tũngĩikara ũguo kĩondo kĩmwe
gutire kundu andu magatutwara for the one against one whatever they want to do gutire mageka riu no nawe ndungigiria arutwo ebange tondu agikorwo andu mararia miario ira irakiario na yakitwarirwo miario ni intelligence ri nake no nginya angibanga ni undu wa 2027 na niambirie kuigua andu marambiria kuga muoco moja mwamiona ati no mundu wa Ngai na mugakimuiguagira tho nake tigumukuaga ati ndaraigua muoco moja tu niguo mwambiria kuga muoco moja riu nake ni araigua na akabiria ku riu andu amarenda kujika thoni na njira iriku na guku thi cianja niguo yendirie niguo ona nie ni mutongoria na kuja na guku murambiria kuga muoco moja riu no nginya agibanga na twakiuga block vote cikoragwo ci Jaruo Kalenjin na Gikuyu riu arageria kurora block vote ya Jaruo na Gikuyu na nio ageretie 2007 ikirema no riu no ihoteke tondu ariri tondu Gikuyu gitire thirikari-ini na hatire handu turi no tuginyitana tuge ni Professor Kagwanja twaikiria kura oro no wathira yes akiri guku kihana tondu guo tuonire 2007 yatwirire tungiumira ithuothe na tuikie kura ithuothe gutire kundu tugeka atia thina witu goka tungigatigana tuge Kiambu maraikia na guku na Murang'a maraikia naku no agiko ithuothe no rimu witu tugaikia haha ithuothe na ugi witu tugaikia haha reke tutige kuhiga na reke tutige gukiga reke tugie na interest citu cia the professor na nituguka hau na muthuriti mwathi hena mwario wario ni professor no nyere tutetiririe makiria no mbere nene mwiroreri we nawe no ugituhe woni waku we nona tu metha-ini kana ne ithuĩ turaria ne ithuĩ turoiga kira tukwenda kana ne ithuĩ turauga giki ko ni kianora muno ogo niguo turerwo giki ni tukegane no professor oiga gutire handu twari gutire handu tutari gutire handu tumite twari haria twari no ho turi muthenya wa umuthi tondu gutire kindu ati ungitinguria wari na kio ratunyirwo okay riu ri iria noru ri tugakimiona ati agikorwo na ithuĩ aingi no botige twaririe Facebook Kameme TV Kenya X @Kameme TV Kenya na kana thini wa Facebook akoma ina kihumo tugakwaraniria ni kwenda na tigugitua cira no micio menya ni uraga ngoceigiriro makombe iguru ni njigirire hihi toko ni kura turora na ici njamba citu cieko ni kuri nacio iria ciari ku cieko okay ndina ngiri magana mathatu gukunengereria kwitukira M-Pesa paybill number 137171 arikade mwake 29 ndahota gukunengera ngiri kana rimwe kana ngiri magana mathatu kana bonus ya ngiri 10 ni paybill ya 137171 account ni mwandikede mwake 29 wewe ukorwo kihotanira ngiri magana mathatu igana rimwe kana bonus ya ngiri 10 tugithina mbere na gucira tuna muthuriti Alex Mwathi na tuna Professor Pira Kagwanja thini wa studio citu tugithina mbere na kugarirana na uteti uro thite na mbere na gukihioya ciande igo gukire mari thirikari ambie kwirwo ni turakuona muthuriti Alex Mwathi yes Professor aroiga gutire handu turari no rutugira guguo ri ithu ni tuwi turari thirikari ni gatagati ni tondu ni ithu tuingiririe thirikari actually tigani mugiku thirikari gutingiri thirikari ya William Ruto kaitwa kinengera na thirikari twacokire kunengerwo mahindi na no muturagiera na muno tukiugaga ni mega na kai kwari ari uru kuga gutire na barabara yathie na mbere kuria mau road nenda ni ukurikana last week ndagwetire ngiuga na ngira Murkomen to mathika kuria ndo mathika makamahe uhoro na no gucokera ngi Murkomen tiga gutuhe minyonyo na matuhu magwaka toll stations ya milioni magana mugwanja ikundu na milioni magana kenda makurikia bareno ya guthii hara hetagwo marua ni thoni muno gukorwo ni utiganirie wira ucio you should be ashamed Murkomen ona Ruto na kiari oho tondu niwe president bareno ya guthii haha Machakos ona ni matiganire nayo gucia ugithii na kunyironire ni matiganire nayo na ni barere igirateithirie muno unfortunately aria ma planning na ndagwetete hindi yo ndoigite hatiri hindi ugithondeka bare kinye Machakos Junction na thina okorwo Machakos Junction ni ta kwaga gwiciria wega tondu yagirwo ithondekwe kire Machakos Junction irigethe release hau riu tutingia kugweta uguo no urikane he mundu ucio agwetwo
nĩigire 2007 the numbers tyranny of numbers na tyranny of numbers nĩ kuga atĩrĩrĩ ũguo ndindangĩcokera tũrĩ aingĩ mũno atĩ tũngĩnyitana we can determine mũthamaki anytime hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ruto na Uhuru macagũrirwo ũngĩa expectire Ruto akĩgucia mwena wake tondũ nĩ agucirie mwena wake mũno Ruto nake Uhuru hihi nĩ agĩrĩirwo kũgucia mwena wake atakuonania utakũruta in the outside no rĩu we mwenyewe agĩkũũ mahũrirwo mũno ekuo tũtige kũhenania haha nyamaki matwanegena mũno na 90% ya andũ arĩa mahania makima nĩ Agĩkũyũ 99% nĩ Agĩkũyũ na gwatuĩka atĩ mararehe indo substandard na kĩndũ kĩu wathiĩ Isiri nĩkĩo kĩrĩrĩ mũcumari na ndarorio tondũ ararehera airport ĩno nake ararehera airport ya Eldoret na ciarĩ free kũingĩra meaning thirikari ĩyo yarĩ ho nĩ twahũrirwo thirikari ĩno rĩ nĩkĩo agĩkũmendaga gwĩka atĩa gũcenjia first of all nĩ mũndũ meritwo nĩ mũganga hau mbere-inĩ matendaga number 2 nĩ ũrĩa mahũrĩtwo nĩ thirikari ĩyo ya mũndũ wao rĩu nĩkĩo ũigua mwitũ akoima kĩ witũ akoima nako nĩgetha eke atĩa atũteithie tondũ akorwo nĩ witũ ĩho rĩ nĩ tũrahũrwo akorwo ti witũ ĩho rĩ hena haro no kĩndũ kĩa kĩbata mũno nĩ tũikare tũgĩciragia atĩrĩrĩ ũguo twĩna tyranny of number tũrĩ aingĩ namba ĩyo no tũmĩtũmĩre ũtongoria-inĩ na tũmwaka tũkorwo tũikarĩte harĩa mbere tũkorwo na negotiation cia andũ matareyenda andũ marenda rũrĩrĩ rwao no ngugĩte harĩa no mwaka andũ mecirie ũrĩa mangĩcokanĩrĩra nĩgetha makorwo magĩcontrol maũndũ marĩa marekĩka ona matarĩ harĩa mbere ta rĩu he rũrĩrĩ rũmwe Kenya rũracontrol maũndũ mothe na rũtirĩ harĩa mbere tiga mũndũ ũmwe ona nĩ akirire hii pesa ya mama yako nĩ akirire rĩu no maracontrol maũndũ marĩa ũtarĩ wona na security yothe nĩyo menayo security do everywhere wathiĩ warma wathiĩ nginya na maĩ macio ũraigua akĩgweta atĩ nĩ tũra control nĩ mara control wathiĩ warora rĩu warora mũndũ ũrĩga security ĩno ya mĩcara ya security guards no kĩrĩa mũcumari no amenya nĩ ndinoiga ũguo nĩ oiga rĩu ithuĩ na ithuĩ Agĩkũyũ rĩ niĩ njiga Ngai atũteithie tũmenye gũtirĩ Mũyahudi ũkarũgama president wa America no gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka America kinyume kĩa Wayahudi tondũ nĩo manyitĩrĩire na haha thĩ na matinyitagĩra na ũru manyitagĩra nĩgetha mateithie mbeca icio ithereme na bũrũri wao rĩa karĩa kabũrũri kao rĩ karũgame ona Biden angiuga atĩa ona Trump ũguo angiuga atĩa no mũhaka ũrĩa marenda ũthiĩ na mbere hau nĩho he bata no gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo andũ mangĩka ũguo ĩ matambĩte gũcokanĩrĩra na kwĩyũria kĩũria kĩu inete tũngĩka nĩgetha twĩke atĩa twĩteithie kana twarĩ harĩa metha-inĩ kana ithuĩ menu kana ithuĩ tũrarĩa harĩa ithuĩ tũrarĩa ndũgũkĩmakia andũ we mũthuri ti Mwangi hau rĩ ngayano yekirwo atĩrĩrĩ tene ũrakĩonire Moses nĩ atuĩka industry nake handũ gũthiĩ kwaria na mĩario gũteithia andũ ao rĩ anjia gũtũhũko na kwanjia gwĩka mĩbango aingatwo aikio nja rĩu ona nĩ agwe gũikio nja ningĩ nĩkĩo aretaga pressure nĩgetha tondũ nĩagũikio nja tondũ atuĩkire nĩathire kwaria mũno mũndũ ũcio ndakwĩra mbeca cia mama yako nĩ ũramũigua akĩaria mũndũ ũrarĩa rĩ ndaragia tũngĩkoragwo ciĩkanua rĩu ũgũtũhũkĩra andũ nĩ ũgũigua gũtahĩkĩra andũ rĩu aikara thĩ athondeke maũndũ ma andũ ao akĩrĩ professor nĩ tondũ rĩmwe nĩmũmakagia mũndũ Gĩkũyũ nĩ gwĩtio twĩtuire nyakĩega mũno kana nĩkĩ gĩathire na mbere no horo igi democracy rĩ nguonaga tarĩ Mũgĩkũyũ ũmĩũĩ mũno nĩ tondũ toguo mũthuri ti Mwathi aroiga rĩ nĩ atĩ nĩ kwarĩ na thirikari ya mũgate ya actually mũgate nĩ coalition gatagatĩ ka Uhuru na Ruto arehire ngĩrehe koguo nĩ nuthu kwa nuthu ũrĩa nengerwo nuthu we ndatindire agĩtua nyakĩega arehire andũ ake akĩmaiga metha-inĩ Uhuru nake rĩ ararehe atũrehagĩre nginya ng'ania
nĩ tondũ ndĩrenda rĩngĩ kuoneka ta athũkia mbica na nĩguo no igua angĩ nĩ makiunangirwo magũna kũngĩ kũu nĩ aremirwo nĩ gũtetera rĩngĩ Mũgĩkũyũ openly nĩ gũtuĩka twatuĩkire nyakiega mũno kana nĩ atĩa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ strategic mũno particularly ũhoro wa my interests nditikanĩtie na ũhoro ũyũ wa kamwene ta kĩamaĩ tondũ ndũngĩthondeka I mean ya gũthĩnjwo ndionagio kamũkwa no nginya nawe ũngĩkorwo wĩkĩrĩ mũgĩ ũguo ndũngĩthondeka kĩama ũgĩte kamwene no ũkorwo ũtaramenya nĩ atĩa ũreka no Mũgĩkũyũ rĩ thirikari ici kuma cia multi-party yoka rĩ nĩ twambĩrĩirie kuona tũtirĩ ũrĩa twekete atĩa mbere tũrĩ andũ very arrogant tũtikambe kũriganĩrwo ũguo tũrĩ very arrogant atĩ hĩndĩ ĩrĩa twathanaga hĩndĩ ya Kenyatta Jomo mũndũ nĩ oimaga Nairobi akoiga thĩnjĩrwo mbũri na no menya Mũgĩkũyũ ndathĩnjaga mbũri itarĩ na kĩene itha wakorwo nĩ mũtumia waku mũrakĩrũire rĩu akiuga nĩ gathubu ndĩrarugĩra nyina wa Nyambura kaũndũ ta kau no ũyũ augaga mbũri ĩthĩnjwo nĩ ũndũ wa ini ndenda kũrĩa ini o ini no ndenda gũkora icio ingĩ mwĩtware kũrĩa mũgũtwara yani tuhana ũguo ugathiĩ mbainĩ ũgakora mwanake wĩthomeire wega kethera tũindo twake na thĩna gakari gake nĩ arũgamĩtie kega mũno harĩa nja nĩ akĩire ithe nĩ akĩire nyina maikaire wega rĩu gacoka kaigua mũndũ akĩmuota na mũkwa weri tondũ waririe mũno ũyũ wao tũgũcinũra tuhana ũguo very arrogant tugacoka tugatuĩka atĩrĩrĩ hĩndĩ ya kwĩna thayũ ithuĩ twendaga haro kĩrĩa gĩtũnyitithanagia nĩ hĩndĩ ya kwĩna kĩ kwĩna haro na nginya hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria gũthiĩ atĩ nĩ twambĩrĩria gũsucceed tũkambĩrĩria kũgayũkana twambĩrĩirie mũthũngũ athiĩ tũkiuga ngati na acio angĩ itungati rĩu tũkiuga nacio ngati igĩciũhĩga igĩkĩra andũ ao nĩ tondũ twambĩrĩirie haro mũndũ wa kawaida akĩehera tuoka thirikari ya Moi rĩ gwĩtuĩka aya mararĩa biũ anĩo mararĩ change the constitution na ibuku rĩu rĩa Karĩithi tondũ rendetie milioni nyingĩ mũno Mũgĩkũyũ nĩ warĩgũrire mũno nĩgetha tũmenye ũhoro wa aya nĩ marĩ mwena wa change the constitution na matarĩ change wa constitution tũkĩingĩra thirikari ya Moi rĩ twarĩ divided already tukiuma thirikari-inĩ ya Moi tũke ya Kĩbakĩ rĩ kũratuĩkaga aya nĩ a Moi na aya nĩ a opposition aya nĩo revolutionaries second liberators na aya kĩrĩa tũkehagũkania atĩa kwanja rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩona ũguo mũndũ gwĩtwo ũyũ arĩ mwena othe makinyitwo Nyang'nyong'o Orengo marĩ opponent ya Raila ũmũthĩ nĩo chief thinkers a Raila tũima thirikari ya Kĩbakĩ tũgĩthiĩ ya Uhuru rĩ ithuĩ tũkĩrwo tũrĩ ya Kĩbakĩ men ithuĩ tũrarĩ a Kĩbakĩ na tũtingĩathana kerĩ igua Moses Kuria makiugaga na arĩa angĩ na nginya thirikari yothe ya Uhuru ĩrathirire nginya mũndũ ũrĩa wĩkĩte wega mũno ndangĩheo mendo iraheagwo gĩtheri men ithuĩ ona ũngĩkorwo wĩkĩte atĩa nĩ gĩtheri men angĩ nĩ tũirĩtu na kũu ũguo tũhana kaũndũ acio nĩo maraheagwo medals tũmũndũ ũtaramenya ona tũcharatan twĩtagwo cranks tondũ charatan nĩ more respectable tũmũndũ tũhana kaũndũ acio nĩo maraheagwo kĩ medals icio acio angĩ nĩ a Kĩbakĩ ũgakoraga mũndũ very knowledgeable kũrĩa Embu kũrĩ na thuri maigana ona njũĩ marutĩte mawĩra ma World Bank marutĩte wĩra mũno gwaka gũkũ Kĩambu andũ marĩ na ũgĩ mũingĩ mũno wathiĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a andũ ũgĩ mũno Kĩrĩnyaga taguo othe nja tondũ either nĩ a Kĩbakĩ o ene kana nĩ associated na andũ a Kĩbakĩ tũkĩikia nja tuoka hĩndĩ ya thirikari ya Ruto rĩ rĩu kũratuĩka nĩ a Uhuru atĩ mũndũ wa Uhuru eherio airport ũcio ti Mũgĩkũyũ ũcio ararĩ wa Uhuru ũrĩa ũngĩeherio ũcio ti Mũgĩkũyũ ũcio ararĩ wa Uhuru ũcio eherio ũcio ti wa Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ rĩu andũ othe a Uhuru nĩ mareka atĩa marikio nja Ruto nao rĩ nĩo mambĩrĩria kuga nĩ tũramuonera 18 rĩ tondũ nao no magũikio nja rĩu Mũgĩkũyũ nĩ ũrekaranga na maguta make ta ngũrwe kĩrĩa twagĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ akorwo nĩ Mũgĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũmwendete na to ithuĩ hĩndĩ thĩ yothe handũ hena mũndũ successful gũtirĩ mũndũ mwendaga tondũ ũthũ nĩ ũkaga ũiru nĩ ũkaga no kĩndũ kĩrĩa gwĩka nĩ atĩrĩrĩ na ithuĩ tũkaga hakiri iria Ngai aheanaga iria aheaga Suleimani hĩndĩ ya Uhuru rĩ tũgĩikĩra niĩ ndarĩ ho ĩkĩgayanwo ngĩenda gũitarĩ ithũri tondũ we roiga atĩ
thirikari yagayanirwo nuthu nuthu gutiri kindu ta kiurutoire thirikari yothe tondu wathie energy no woire wathie agriculture kioya iringi ciothe Uhuru agitigirwo watchmen defense kwa jera home affairs tio interior tio jera na wira wa ucio wa GSU na andu acio angi gwika ati akiheo ucio kawira karia tigirwo kari na mbeca yari transport peke yake transport no munyakani ati ni ohithanitio thirikari yohaniri weko PS wako minister na PS igakorwo hana uguo haro yao na Ruto yambiriirie 2015 March hindi ria aikirie aria mari hau nja aria magirwo gutongoria kuria kurikwo aikia chiru ja energy agikia Kosgei chief kiria no wari agriculture riu agikia andu acio mari na hinya nja haro yambiriirie andu ariku andu mabagiria kuga haro yokera handshake yaro itwo tene ugikona mbure ukiurirwo keha itata ria mbere ya kuringire tene ya kuringira hau ahera waringirwo ni itata tene hani ko ya oraya riu ri tutikiri o gitondu ona tukigana na thirikari yo na ni ukimenya gwakiragwo ati gwikinya thaa 5 muira kama ukirite Njoroge ukurwarite ciothe akani na ithu campaign ya ikagwo Rift Valley nitwagirirwo gutwika andu bold na tutige guoya rutiru kuake keri twarie uma nigetha bururi urugame bururi uyu tubito turiki bururi uyu ni wa makabira 42 mugikuwa tige gutua ati niwe more Kenyan than everybody else ati we niwe mu Kenya gukira ari angi in the first place when otari wakurira tondu mundu wa Western no orire Uganda through the border mundu wa Nyanza no orire through Lake Victoria mundu wa Rift Valley no orire Tanzania kana ore wina rukure rugwa thie Ethiopia wa North Eastern athie Somali wa Coast athie kiria wa North Eastern uyu muikamba abati oguo umone kiria mugiko korera ku utagia mathagu umbuke ithuothe tuthirukiirie atia. So we need to be clever tandu tura tuhige pio na kuhiga ri uguo mwathi aroiga hindi utari wathani ukamenya hari uranyita na ni wega nituthomithitie ciana citu no tuciikire kundu tondu kiria mugiku arahinyiririo na kwagithio mawira umuthi gutire no ithu tuwe horo wa unemployment Rift Valley gutire unemployment gutire tondu rathi kundu guothe wakora nginya kucai kuria kuruga ndio gakugwika campaign ginya cai kuria kurugagwo mutumia akwa heo ministry ya energy ndekire ndetingirora ngai yandu ni mebangire tondu ginya urakuwa cai uraruga fikiria uria kunu no akabire mwe acio ti Kenyans ta ithwe ni thio mo Kenyans and them hindi ohutite niguo wi Kenyan hindi andu aku matari employed na kurecia giniri maratuika te maranywa njohi ati mathia guthomithio uria mundu atari kunywa njohi andu hakuheo wira no nyuaga njohi ari na wira tukinyua thaa 11 na ithu tukirakinyua tuma mawira aya maranyua tondu ndarenda kuona riua tondu ni mundu murakaru iyo itagwo psychology rakwira riua ri agikorwo ndathomire ndina degree ndina indo cia kwari njukire nyue riua tondu mundu anyuaga kiroko nigetha ndakone riua wathie toro ugukira hwaini na nduma ukambiria gwetha gia kuria tondu wi murakaru so you are eternally angry turoiga ati na njira nguhi muikuyu agira kwibanga tutige kiuiru kiu tukoragwo nakio tutige kwigayania tondu gutire mwega gukira uria ungi wakorwo ni micii itu kwari ngati na kwari itungati wakorwo micii itu yes micii itu na ni aria muciaranirwo nao umwe ni ngati ro ni gikiki ni gitungati wathi guthirikari ya Moi kwari umwe wa Kanu no ungi utari wa Kanu wathi thirikari ya Kibaki kuri wale wa Kibaki kwari wale wa Uhuru na Uhuru nake ndakiri wa Moi atangitikira ari wale Moi tondu mugikuta ithwi no ndugu gutiri wa Uhuru kana wa riu kaida-ini gaka gutiri wa Ruto na wa Uhuru ithu turi giku inde turi tu ukarangwo turi karangiro rugwe ruru rumwe tutige gutinda tukiheni ati mundu wa Uhuru arutwo thirikari ni we nduri na kihato ndu cio no wa Uhuru nikio igua muthomi umwe oigire atiriri hindi ya Hitler hindi oraga Ayahudi milioni 6 akiuga atiriri kwerirwo mokire makioya
communist ngie to ndiari communist ngiuga ndikwaria magioka makiuga riu marenda capitalist na makimuoya muico-ini ri they came for me magioka kuri nie gutiri mundu wari wa kwaria tondu ni mathiete riu mundu ndukambirie kuga ati ucio ni Anglican reke athie ucio ni mukatholikire ke athie ucio nake ni muthuri wa kiama reke athie ucio nake ni mundu wa kuria kungi reke athie acha ithuothe turi ki turi Agikuyu na turi a Kenya tuga turi Agikuyu tutiri a Kenya tondu no turi a Kenya turi Kenya muno tondu ni thui a Kenya tondu tutari a kurira thank you professor Kagwanja we kuria wathi handu koga Kenya kwasa ni itu by the way tondu ucio ngemothe mena riuriro ithuĩ riu haha no turire kuria mari riu tumeherie kiabio no riu ri maundu maikarite atia professor ni ahuti horo wigi mugayukano wari kuo kumo hindi ya wiathi no kuru hena thirikari ya gayandiria andu whether we like it or not ni thirikari no twina otha ici tondu mwana na ithe matiraragio undu umwe mundu na muru anyina mundu ari gukunangia kokasa ni kurutwo hasura ungeka ugasa riu ni murenda ni gakari gakwa nako kagiragire ku na ndeto ino tuguka nayo mwathi na ni tukufocus kijana ndeto ino ya hathi no agathiti ya Standard uroigie dead economies uroigie tiganda no kuhingo irahingwo tutire handu gutire kindu twikite so far gatwe moyo kwa kuya na future ma university maya andu aya mekomete nyumba na mena maratathi mathire thukuru ti atene ng'ombe riu ni atia niki tukumana kiumia keno itano ekeinikireria ona andu kiuri uguo na wicokeri kana unjererie kwitukira Facebook Kameme TV Kenya tugwikiria tugiuka ri ni ngomba gukune besha 300 kwitukira M-Pesa paybill number 137171 adikande mwake 29 niguo nguhe besha ici paybill 137171 adikande mwake 29 wakuyotanira 300 twigana rimwe kana bona thia 10,000 atiriri turorete nako ni turacoka tugathikora Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Dereva niwe gutwarithia ngari utakuire ngari iria ingi imbere yaku niguo withema mutino kungigea na emergency. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Nyitanagira nanie DJ Karizi nanie wagare wa macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. kuma thainya kinya thaa thita itia waku turuthie tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rũĩ Ire musemanio na ndĩra kinya tene Ire musemanio na O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni ngona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda
Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri president na thirikari iria mwe thiini wayo irenda gukurekeria na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria twagicokereria ni gutiri turatiriha ndereti itu na nigetha na keno ni mwari wa ngethi akorwo akioerera mwaro na no ndiracokia gatho ni tondu wa mawoni manyu maya murathie na mbere na gukinjariria iguru riamo iguru rigi ndereti iria turathie na mbere nayo. Taru hena mundu ugwitwa hatia aretwo Justus kuma Ruiru aruga good morning ati show ni njega, great show over there. Aruga the problem we are having in is generation transition. We as the young people have gotten tribalism passed to us by our parents. Ati a child is born knowing no tribe. Okay, no wega mwathi nigwa ne umoni maku ni agutwira uria wauga. No ri brene ne Kenya benegrane besha kuhitukira M-Pesa paybill number 137171. Account ni mwarekende mwake ikira 29 nigetha wihotanire ngiri 300 kana 100 na thaa ici ni muhotani witu turagietha wa shiringi ngiri 100 kana 3 kana bonathi ya ngiri 10. Aratwo Maria wa Ruguru namba yake aje na kibugo kia mugwanje nyanya emwerigetie na emwe muinyanya wa Ruguru. We mwega ni kwega we mwena uriku ndi mwena wa kundu gwitagwo ka Munyaka Gatundu North. Ni atia wikaga ku wikaga atia ku guku no kurima ni mama nanathi na andu aku na andu akwa ni wega tondu riu ri ndia gwitira bia ndia ndocirie wi wiki ndo muri na andu aku ngiri 300 niwe muhotani gai good 300 actually ni gana rimwe ndugatumirwo igana ugane 3 ni ndarwo ni ngiri gana rimwe ni gana rimwe ene kai icio ni nyingi muno Gai na ndaiga murathibwo muno. Amen. Thengiũ Ngai. Thengiũ muno. Gatundu ni kuri miambato na mikuruko. Ni gutire kundu gutabatagwo na ugaikũrũkwo. No wega muno makiria. Ni. Asante no geithanira kumuna Gatundu Munyaka. Ngumageithia muno na ndaiga murathimwo muno. Amen. Asante. Kuma kwe wa Ruguru kuria Munyaka Gatundu etwo kwa Munyaka kana kwao. Riu nitucoke haha na nigetha tuinikirerie ndereti buiri agweta. Alanda ni toru gwitu tondu kwa irima ugithande haria rugongo mundu haria kianda muone aigua hena kandu kathie na mbere nitucoke nginya tutire ndereti muthuri ti mwathi no igua mundu rigati twina thina wa transition niguo tukoretwo gituria na nekigwetwo horo igio ria mona ringi gicera gwatakiwe maundu no twaneneha taru twamenyire raira ti mwega turi wanini turi o thukuru tugithoma ni tondu wa siasa iria ciagitwaragwo na mbere na siasa citu ikoretwo cicia ti cia interest no ni cia kuhura mundu tondu nikio rigwa ru tondu raira ni atuika ni akuhiriria ri na ni korwo ta magigithania na ruto ri riu kirima ni kiambia kuinaina tondu thina wa kirima ndukoragwo ari maendeleo ukoragwo ari Raila Odinga riu ici nikio marainaina tondu no igwa professor gotingiru turaina kio gigithiete koguo utire kindu Raila sofa githiete no taru tukirora horo igi to base undu cio na economy na dead economies thini wa gatheti itu ya The Standard tuyuri atiriri muthiti mwathe no nyere tuteithie ni turi na kiguni kia maundu maria mararia bururi uyu na turutaru generation na gikuyu nikio kigi kina mathina ma professor araria andu ingi mena ni actually hena mundu njaragiria ena degree mundu ti mwathi mundu ucio ni very frustrated ararigwo eguthie ku riu ningi coko muheta itu teno ya gatheti what do you expect mundu cieke igiria giti manogo
tondu riu ri ngwicia no ngatwariria andu aitu he mundu raigire githomo giki gitu gĩathondekirwo nĩ mũkoroni twoire gĩthomo kuma mũkoroni tũtirĩ twagicenjia tutige kwenania 84 yacenjirie ũndũ CBC gũtirĩ ũndũ ĩgũcenjia at all na ũnjũrie kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ ngoragwo ndĩ concern na maũndũ ma macukuru today gũtirĩ mũndũ ũyũ ona andũ arĩa ngonainie nao moĩ ciana cia grade 9 gũthoma andũ cia kinya meaning ti ũndũ wĩcirĩtio na gĩthomo gitũ he mũndũ roigire nĩ ũndũ ũmwe na Africa yothe atĩ gĩthomo gitũ nĩ gĩa kũririkana nĩ gĩa gwĩka atĩa kũririkana kĩgerio-inĩ wathiĩ gwĩka kĩgerio rĩ mũndũ ũragio ciũria wĩcirie na principles iria ũthomete mũndũ endagwo aririkane maũndũ marĩa ekĩte atĩa athomete koguo meaning gĩthomo kĩarĩ tũtigeciragie twĩkage ũrĩa tũkwĩrwo twĩke na tũkaweka wega mũno tondũ twĩna memory njega nĩkĩo ũiguaga mũndũ wothe arĩkia university arenda kwandĩkwo tondũ arenda gwĩciria what else ingĩka tena kĩ na gĩthomo kĩu ndĩ mechanical engineer nĩatĩ ngĩka na mechanical engineering tondũ warora ngari tarĩ wĩcigwo kũ Honda Toyota ciothe wĩcirie ũhoro wacio cianjirio nĩ engineer wĩna workshop-inĩ akĩanjia gũthondeka ta Honda anjirie gũthondeka piston agĩcoka agĩanjia gũthondeka tũbaithikiri agĩkĩra ka engine igithii ũguo rĩu nĩ kĩganda nĩ ngari arendia the whole world na ti mĩaka mĩingĩ nĩ mĩaka 60 mĩthiru koguo meciria angĩkorwo engineer kono mũno ecirie rĩ ndangĩikara mũciĩ etereire andĩkwo wĩra Walman nĩgetha atuĩke engineer wa maĩ kuo harĩa gĩcagi-inĩ kwanyu githĩ gũtirĩ njũĩ na gwĩ cikũrũko gũke ngũtware rombo ũũ mũthuri athiaga wone handũ hanini mũno cukuru ĩho ya rombo na nĩ mission merutagira thitima hau karũĩ-inĩ na gũkũ Mũrang'a rĩ mũciĩ no twĩrutire thitima you don't need the grid at all ma engineer marĩa mathomete mangĩanjia gwĩciria that's the question number one no itokoima na njĩra gũtirĩ what can we do nete tũngĩka na marĩa twĩnamo ũmũthĩ na rĩmwe ndaria ũguo andũ moiga arokoria ũraria njoke njuge ũũ nĩma andũ makũraga na meciria fulani ta rĩu ũguo roiga Raila na Kĩ na nĩ raithi mũno andũ kũnyita kĩũndũ kĩu gĩatuĩka nĩkĩo kĩramatongoria maica-inĩ mao no ndĩroria andũ aitũ to stop twĩcirie atĩrĩrĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo ituĩka na ituĩka rĩarĩ handũ hakinyaga andũ makoiga atĩrĩrĩ mathĩna marĩa twĩnamo rĩ matingĩ-solvwo nĩ maũndũ marĩa matũire twĩkaga na andũ arĩa matũire matũtongoragia nĩgetha gatuĩka ũtongoria gũtirĩ hĩndĩ ũtongoria ũneanagwo ũtongoria no makondimandwo na woyũ koguo mũndũ ũcio mũndũ mũnyinyi ũroiga atĩ andũ aya matwĩrire no maratũtongoria no mareka atĩa mũtangĩmeheria na mũmeherie na meciria marĩa which professor akuga magwĩciria about development ona tũngĩteithia ta andũ acio matingĩka atĩa matingĩehera twĩna graduates enough na nĩ makũndwo manjie kwaranĩria nĩgetha meke atĩa nĩ manjie gwĩciria ũrĩa tũngĩka atĩa tũngĩkorwo na gũcenjia maũndũ ndĩka nĩ ũronire mũndũ ũgwĩtwo Mũcomba nĩ aragia mũno mehe mingĩ no he ũndũ araigire ũrangenia mũno aroigire kwĩ andũ marateta ũhoro wa arĩmi kũhũrwo fine kĩrĩa tax ya avocado na andũ acio marathiĩ rĩ nĩ ambunge na acio nĩo mahĩtũkirie biri ĩrĩa wathondekire atĩ nĩ gũtaxo indo cia mĩgũnda akoria kamwarĩku nake bandi aroiga kama tathomaga njũrie Kĩmani Icũng'wa surely tondũ mwanjia kũnegena mwĩna Gachagua wanyu rĩ kamũtathomete biri mwathiaga kũ present rĩu ona tiga ũhoro wa kuga atĩ mũmbunge ũrĩa warĩ mbunge gũthoma ũrĩa wa presentago nake anga ndathomire ũrĩa watwarĩte Kĩmani Icũng'wa ndathomire Gachagua ndathomire na nĩwe deputy president nena andũ aingĩ mũno akũmũthomera rĩu ĩno mĩnyo ĩno ĩkwenda gĩka atĩa tumano nao rĩu wakorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ ũmenye arĩa me hau kabere gakũrĩa maragũtongoria no matireka atĩa matirathoma we mwenyewe wĩke atĩa wanjie gũthoma nĩgetha wanjie gwĩciria ũrĩa tũngĩtwaria rũrĩrĩ rwitũ na mbere ndenda professor ndagĩka ĩyo igĩrĩ ndĩ nacio
ucihuthire tuinekererie nacio ukuga atia gucia nguga atiriri mugiku atige kuruta kurora utongoria uyu wa bururi na maitho ma andu angi umarore na maitho maku tondu ni uyu ni uhoro waku wa nyumba yaku ya community yaku na generation ciaku ti uri andu a Nyanza mekwibanga kana megwikara tondu andu ri mari uria monaga bururi uyu kuri andu mendaga korwo mari hare iguru magitugiria no matina thina wa ciana ciao mathi gaikara atia muikuni akorwo akirora muno uria mwana wake agaikara atariho ni ndu cio ithuothe twina mawoni tofauti ma bururi kwina debate ino nene muno ya gite giki kia EU African Union ne kuoneka na gacokeka interpret atio ni handshake bere nene gite kiu tikia Ruto na tikia Raila my president 55 ni magaikara the maikie kura na twario hau na Uhuru na Amina tukiona uria gwathire Uhuru ni endete muno na ni akimega ni akuhotana ni endetwo muno ni thiini wa Africa na ni oi gwika robbeini no Amina ni agwire na Amina ndagwire tondu Uhuru nderutite wira wake kana kuri undu wake ni ndi ati ndakinyitie uigiririku wake tikiriku tondu uri ari prime minister uyu ari minister wa foreign affairs uria ni akoretwo ari foreign minister miaka kadhaa uguo ari notch above uyu uria na masters no dina masters uguo African heads of state matikaga tena tutigatware bad manners hari handu tugukorwo tukiria maundu macio kana Africans Kenyans turatwara bad habits citu kuri African Union yati tondu nduna certificate uhathi ukagora gekomba ukarehe ugakirio ni IEBC na nituramenya gutiri kundu urathire cukuru na miario ile yothe turari nayo ni rahoririo ru ugarehe certificate yu kirorwo ukeragwo ati certificate ngiri thiini wa public service ni fake uguo andu maheo korwo makiheo mishara fake betugo yo niyo turatwara African Union na ndigwitikirika uguo wakorwo na masters wakorwo nduri na experience ya gukorwo tongoretie at the executive level you are not a peer uguo in the first place kana nduko kavota no kagotika voto no Ruto will do his part ni akamu support but that's all kana nigitinka hayano kana kahayano ucio no wira wa African Union ucio tu wa Ruto no tondu aria ni metikirite gwitikia ati Ruto no uramutwara kuuri o turia marugaga ati Uhuru no uramutwara presidency ri ago wari mekire atia riu maratubure maroiga ati ni twaregire guikia kura ithu takiro rodu rwa Uhuru ati atuhurage gatwara kuria tukanywe mai kana tukanywe munyu riu ithu turi andu mena mawoni mao ni kuga atiriri tuthii na mbere kunyitana twambirie kubanga siasa citu uria twacibangire haria ri muru wana ri muruti tuthii turathire muru 3 na twiri kwibanga nigetha 2027 ri tukoiga uria tukwenda tondu na ithu twaciarirwo bururi uriku tutiokire turi migongo ya maitu uguo twina haki na gutiri mundu ungitwira ati ni tuguigirirwo metha-ini turio kana tuikare metha-ini turie gutiri mundu urario na kana kari aria angi ithuothe mundu araria muringa wa nyina wathire ki atia akuwe mwathi tukuga atia Mugikuyu haria waruma tutie kwenderio guoya ni twenderio guoya thiku nyingi muno ni kurikana indiria Uhuru Mai 2017 atura tutigacagure kimuru giki toru ni muganga ni na maundu macio mangi gwacoka kwagia brothers ri gwituika riu mutigacagure o niwe muici nawe makoretwo me hamwe miaka yo yothe riu uguo niguo twendagirio guoya na ithu tugeka atia tukaugura riu ihinda ni ikinyu andu aitu twehere hau twaje gwika atiriri tondu ithi aria tongu muno ri tondu ithi aria thomu muno thiini wa bururi ri tondu ithi aria ingi muno ri katutangicokanirira nigetha tucamanie nigetha tukorwo na mwari omwe tutige gutinda tukihurana thaa ciothe na twatua kwaria ni thaa ciothe ni lamentation tutigane nacio twaje kuyuria atiriri ta ruriri rwa gikuyu ri Ngai witu tunegwire guku na agiturathima ri ni ate tungiteithia twi hamwe. Thank you. No, Prof, hidiria tugatiga ku vote against Raila urona tuka vote against ki. Nikio turuga atiriri miaka iyo yothe thirite tukoretwo oyundaitaga gikuyu ni either Jaramogi Odinga kana Raila wake
mehera ri Mũgĩkũyũ ri nĩ agĩrĩirwo kwĩbanga umenye wĩna interest ciaku mwana waku acithie cukuru mwana waku one ndawa thie thibitarĩ wake kanyũmba kega uikare wega wake kanitha yaku harĩa uthomagira Jumapili uguo twambirie kurora siasa cia interest citũ na twambirie kurora Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ ta mũrũ wa nyũkwa utige kumwitaga ngati na gĩtungati atĩ wa Ruto na wa Uhuru Ruto ndarĩ mũndũ aciarĩte Mount Kenya na rwanyita tutige kugania andu na maeneo thank no agatumana Professor Peter Agĩkũyũ na tuo twakavira tutigĩtwo kavira tuenya kĩega atiriri utana waninĩire mũrokerwo mbũri non sizie na 300 kana 100 ona kana bonus ya 10,000 kuhĩtũkĩra 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwake